tondu ni atukite agotunania mwaka mweru tuingi muno mahotete gukorwo makinyite mwaka uyu no ithuĩ tukinyiirio ni Ngai tuge nĩ thengiũ kwĩ Mwathani Kamau amaretwo njĩtagwo Paul Njuguna ndĩ mũtani wa mathabu toguo auga na niĩ chairman wa accountant Murang'a County also sit in executive committee ya Mount Kenya region ya accountants so nĩ tũtongoragia atari a mathabu na tũgĩcoka tũgagĩka maũndũ ma auditing accounting those are professional lines na asante sana karibu sana ndona nĩ moyo mutari wa mathabu tondu ngathĩti we ndona page ya mbere ndona mwisho wathiĩ thĩinĩ wa business direct nĩguo kawa mũndũ ethagwo kwĩna tips ya kũmenya ũrĩa kũrathira mbere nĩguo nĩwega mũno makĩria twambĩrĩrie na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya president mũthenya wa ira hihi ũramĩamũkĩrire atĩa nje nĩ ũramĩthikĩrĩirie nĩ ũramĩroreire hihi nĩ kaũndũ karĩkũ karagũkenirie mũno makĩria wĩ ta mũtari wa mathabu nĩ gwĩciria bũrũri wa Kenya kwanja twambe tũranie nĩ werekeire mwerekero ũrĩa wagĩrĩire ngĩona ũrĩa president arekire ni ndaiguire ndacoka nĩ thayũ to be sincere kwanja nĩ ũndũ ũrĩa for the whole of that interview ũndũ ũrĩa wangenirie mũno nĩ kũhota kũ discourage andũ arĩa makomba mbeca makaga kũrĩha tondũ waroririe atĩrĩrĩ ũyũ ũrera mũndũ akombe mbeca no nawe ndũgũcoka gũthiĩ kũrĩha no we wathiĩ wakomba rĩ nĩ wathiĩ kũrĩha kũringana na ũrĩa cirĩhagwo we ũreetĩkĩra nĩkĩ mũndũ agũte ũgakombe na no gũtigwo na thĩna nawe na ndareka ũguo arakwĩra so niĩ ndũmĩrĩri ya president ĩrokire ona timely time ona timely day tondũ mbeca icio arugũririe last month nĩ onire akiuga how much they have read mbeca iria ciothe makombithanĩtie kũrĩ Akenya nĩ kuonania Akenya nĩ mareteire na njĩra nene mũno tondũ hingo ciothe gũkomba mbeca mũndũ akomba mbeca na akĩrora kĩndũ gĩtagwo interest kana mbeca icio ũgũcokia na kĩwango kĩigana atĩa o ũrĩa ũracokia kĩwango kĩa igũrũ nĩguo mbeca icio ciĩna goro mũno makĩria tondũ no ũkorwo nawe harĩa wathire ũkĩinvest igũrũ wahota gũcoka kuona return ĩyo nĩgetha ũhote gũcokia interest ĩyo na ũtigwo na kĩndũ kĩnini so ndũmĩrĩri ya president nĩ okĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno na ĩkorwo andũ matiarĩ na mbeca matiarĩ na wendi wa gũkomba mbeca icio ndũngĩronia na marĩ na wendi wa gũcikomba no ũndũ ũrĩa wa kũ-encourage kana ũrĩa wa kũhe mũndũ muoyo nĩ atĩ arĩa marakomba magĩcokagia nĩ gwĩteithia mareteithia na njĩra ĩmwe nene hĩndĩ ĩrĩa wakomba mbeca no iguire akiuga atĩrĩrĩ tũtingĩkombera mbeca mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũkomba mbeca bengi mbeca icio ona iteithagia mũno andũ arĩa akũrĩa thĩ makĩria tondũ mũndũ ũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩna kabiacara karĩa kanini agĩkomba ta 2,000 nĩ kuona stock yake agũra matumbĩ athiĩ ororie tarĩu ona ndĩekagĩra mũndũ ũngĩ ũranjũragia the same question ndamwĩra tarĩu ona wĩna 500 nĩ ũkũgũra tray ĩmwe ya matumbĩ ciringi 300 itumbĩ rĩu wendagia ciringi maybe kĩbaũ matumbĩ macio me 300 me 24 ũgĩtimes by 24 igũka kĩndũ maybe 480 you have another additional value ya ciringi 180 ũngĩkiuga atĩ ona ciringi iria wakombete 500 nĩ gũcokia rĩngĩ ciringi 20 kana ũgĩcokia ciringi 50 o mũthenya watigwo nĩ ciringi 100 no na mũndũ ũcio nĩ ona living na nĩ ona ũndũ wa gwĩkaga o mũthenya na ndegũcoka kũhota gũthiĩ rĩngĩ kũiya kana gwĩciria maũndũ moru koguo nĩ ũndũ mwega mũno rĩrĩa ũgũkomba ukamenyaga mbeca icio wakomba ukihota guthii gwika biashara munda komba biashara ebda komba mbeca nigetha acoke athii agacihũthĩra tondu mbeca gukomba nĩ gũkũrĩkũragio nĩguo ndakenio nĩ ndũmĩrĩri ũrĩa wamĩrĩkia atĩ mbeca cia gũkomba nĩ gũkũria mũndũ athiaga gũkũria tũranie reasons cia mũndũ gũthiĩ gũkomba mbeca mũndũ tũraragia nake na akanjĩra nĩ kũgeria ndageragia kĩndũ gĩgwĩtwo Fuliza ũngĩukaigua ningĩ rĩu teno ya Hustler Fund mũndũ nĩ kũgeria arageragia no kũinya star 544 neka mbeca ici nĩ gũkorwo yagĩciamũkĩra no ti kwenda arenda gũkomba mbeca ici hena ũgwati uhana atia kwa mũndũ ũkorwo gũkomba mbeca ici atarĩ na gĩtũmi cia gũkorwo cikĩmũteithia na njĩra yothe kwĩna angĩ mũndũ arakomba cia kũrĩa na maũndũ ta macio mbeca ici ndanakorwo agĩcigithia handũ atĩ cingĩkũra nĩ kũrikana nginya president akĩeria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Fuliza akĩeria nginya andũ arĩa makoretwo magĩkomba na application cia thimũ itiganĩte gwĩciria mũtaratara na ũyũ Hustler Fund nĩ yoka na andũ maramĩgeria mũtaratara ũyũ nĩ gwĩciria nĩ ũkorwo ĩkĩguni kũrĩ Akenya na hihi Akenya tondũ nĩ mwaka mwerũ tũrambĩrĩria hihi mũndũ abatie gũkorwo
gukomba mbeca ni ndo agitumi takiriko hi mundu agire gukomba mbeca ena kindu gitagwo a clear plan ora wathi gukomba mbeca gwika ti ukombe mbeca uri agire kuga ndakomba mbeca ici ngorage ngatheti ici ngathi ngaciendia ta certain commission ndona commission ni ngacokia mbeca ile ugwatire mu makiria wa gukomba mbeca no gukomba mbeca ukarega kuria tondu hingo ciothe ni uri korwo ni thina muthenya umwe na ndukona kundu gwa guthii ringi guthii gukomba mbeca tondu thaici no nironi akiuga atiriri ni tugutwika IT people tondu tutiriaga riu ati gukombithia mundu tugakorwo na committee tugakorwo na mabuku aca ithu tuothe turathii platform ona smartphone ni gukomba mbeca icio na ikiate ugwati uria munene ni nyamu itagwo integration of systems ati kunyitithania system ati taru nganyithania mutambo wa Safaricom wa Airtel wa Telecom na mafegi ati ngithii gukomba online iramba kunjuria atiri mundu ni credit wothe kumukombithio no kone cingi 200 kana cingi 500 so riu ayikondo ri credit wothe ona aikara ringi kibande kia mundu ucio ona kenda credit na jami na kore ati ndangihota gukombithika mbeca tondu ringi ana komba hindi imwe akirega kuria hinda riria agirire kuo no gukombithio mbeca icio na thina waku no athi na mbere na kuingira ucio ni undu umwe gwati uria munene makiri na nikoro iguia kiga atiri o korwo akomba 500 na nda gwakomba 50,000 tugukwambiria na 2,000 nigetha tuone rating yaku ya guthio kirihaga ni iriku oko no akombire 2,000 kuo no atucokeirie mbeca icio hinda riria agirire nigetha ore rathi gukomba gucokagia hinda riria agirire no guo nayo ngihota guthii gukombaga mbeca iria nyingi to system iyo yenyewe ni ya ku-evaluate ikona hothagia wa credit wothe no gikomba uthii ukacoka kurega ukahitukia hinda riria system iyo rauga uheretie kana ikete ndingihota gukombithia taru ona kuria nge mana komba mundu akona hi mbeca ici ndi ndahota gukomba akagera tungi handu akariha system na agachanjo na agacoka agakomba ringi you know you are going the credit wothe ya maundu ta macio wa keri hindi ra komba mbeca komba mbeca ukimenyaga ndicokagia kuma ona andu makomba mbeca ati tondu ni aiguire itikurihwo ki those are political but the real thing ni ati wakomba mbeca icio we mwenyewe individual no urehota kumenyeka atiriri kana we mwenye atiriri ni ndakombire na system ino ni iranyona ndona siasa icio kana political icio mundu arauga horo wa siasa na niko igua kigatiri we urauga uguo ri uthia bengi wakomba mbeca na ni ucokagia hinda riria agire uyo ya kuhuthira niki ukauga ni ciaku kana ni cia Kenya itondu na bengi ikoragwo collected mbeca cia Kenya igacihuthira kuringana na mitaratara igiro ni Central Bank of Kenya koguo ri weti akwenda gutia komba mbeca ugimenya hari uratwara no uri uricicokagia na ukorwo no kombaga ringi nigetha uhote kuria menya mbeca iria yathia gwetha nigetha uriri ugacokia hari urakombete ni gukorwo ugiteithia muno makiria niguo point ya ukorwo mundu credit worthy gwiciria o mundu ni amigwa wega muno makiria tondu no tukorwo turauga andu makiume CRB na niguo gaturamekira makiria gwiciria ni kihakina muno makiria gaturanie kindu gitagwo subsidy ni kaundu aiguire atariria na Kenya ingi matiri mataukirwo wega muno makiria ni kindu gitagwo subsidy tondu riria maheo subsidy ni ukungwira makungwagira mutino waka wa raithi maguta ni macoka thi maundu ta macio mundu akorwo akigura no akora nginya mundu mistock nginya muciĩ na maundu ta macio agakwa kigunika ihinda riu no president ni acokire kana riciria ringi gutari mundu warioi kana hii ataria mathabu-ini mwakiri wina ni kio ndenda ututaririo wakora mukenya we ndoyo uguo arerwo subsidy ni amba gususpend ndu wagitumikina na kina hii ni gwiciria ni mutaratara mwega wa thirikari wa ukorwo ikiga subsidy cikanda nigetha mukenya akaguneka in the long run subsidy ekejuge ni mbeca iria thirikari ikagira thiini wa thogora wa indo kindu maybe takira kirahutia a Kenya muno makiria ota kuga subsidy ta ya maguta tondu ringi thogora ringi maguta mai kaguro kuria maguriro ni mokire ma ship in ship cost na taxes all the way ona maguta ringi maguragwo me ciringi 50 no magikinyira mu Kenya haria ringi ta petrol station irakinya ina thogora ringi igana ria 70 no thirikari ikauga ati nigetha mu Kenya uri atie kugura thogora ucio iguru muno ri thiini wa budget ya igekira mbeca fulani nicio cietagwo subsidy ikauga ati thogora uyu ri wa maguta tuoyaga maguta ma billions bilioni ta 10 kuo tukuya bilioni 10 twikire thiini wa line ya maguta nigetha irugamire cost nigetha ona ma ship in those products mahota go ship in
no riu ri thina haria ukagira ri ura taxes icio guthie gwetha ri nigetha urehe mbeca icio haha ri itirahota ku sustain the economy koguo ri nikio rugire atiri ungimuthikiria arauga atiri twahota gu subside consumption uhuthiri no twagire kumenya the cost of production nikigiatuma cost ya kindu giki githie goro muno makiria koguo tungihota kunyihia the cost of production kindu giki ona gigakinya to the final user giko githogora munini muno makiria niguo kiuga atiriri sorry subsidies ici ri ni gukururia irakururia thirikari muno makiria to thirikari ndi na mbeca tondu economy ni shrinked oko taru ndauga shrinking tondu biashara ni kugwa irago thirikari onaga mbeca kuma kuri taxes cia biashara icio profit na ki kuguo iko biashara ni kugwa irago ri thirikari ndi na mitaratara ya kota kuona mbeca icio tondu ndugiga tax na ni ndirakihura biashara kuguo economy ni guthirira thira kuguo irithia gwetha mbeca icio cia gukomba ikarehe na bei cia gukomba no nginya ucoki na akomba warehe back to the economy itirahota gwikuria icio cienyewe nigetha hota gwika athe ucokia mbeca iria nikiruga atiriri turahota gwikira mbeca icio kuria yani turakomba tukiriaga na no turakomba twikurie niguo agugire atiriri reke tuthie haria cost of production tumenye ni ki na ki giki tungihota guthondeka nigetha thogora uyu ucoke withi agicieheria tondu riu ndi twika ejute yake ya guthigotha mbeca icio nigetha hota gu subside nigetha hota ku maintain that level tondu demand and supply ya indo in the market ni hota gu keep prices koguo riu hindi iria augire uguo ni ateithirie tondu angihathie haria ugia atiri ni ngweheria igoti ria maguta 8% tondu kore 8% VAT riu ni ngweheria koguo cost ya maguta mara 165 kana 170 ni acoka 8% lower na mukenya ore arahota kugura lita imwe na ngiri imwe maybe lita 5 riu akota kugura lita imwe ngiri imwe akota kugura lita tari ingi mugwanja koguo ni ahota ku save more than that koguo the cost of production nikio kindu kiria kia mbere muno makiria kwamba kurora uria ungikinyihi na taru agota ku subside mbeca icio the cost of production ni shoke the pure kabisa price yo the nego stabilizer niguo gitoyo keguo nego kugithie na ntugieterera tondu turakiri tumuhe ihinda na gutugithie na mbere gwika ta Kenya no turi hau ri ni kuri no horo wa igoti na nguri kana hindi gitwi haha no wahutiti horo wa kindu gitagwo igoti bata wa kuriha igoti ya Kenya ingi makoretwo ma akikihepa kuriha igoti wakora mundu rithiti kwandika 10,000 yandika 1,000 2,100 andika 10,000 mundu tumacio neguciria beta auditor wana korana maundu maya thini wa mathabu maku hihi bata wa mundu kuriha igoti niki na mataratara wa thirikari ni kwata ukinyaniria nigetha tukorwo tukiramata mbeca ta bururi wa Kenya tondu iko bururi ni ukorwo ikora guciria no mu Kenya yoko wa ikuriro hau ukorwo akihuthirwo na maundu bata wa kuriha igoti na hihi thirikari plan ino nayo ni ukinyaniria ni ndona ukinyaniria tondu very positive about kuli tuanza tondu nionire tariu akigo horo wa KRA ni mokete na system sitago tax invoice management system na system hiyo ila implemento in businesses ati biashara yothe hura VAT oguo rauga gutiri hindi uoka kuhura VAT KRA na ndimenye tondu wekira system hiyo thini wa biashara yaku na ni reinforce actually tohetwo nginya November last year tuhota ku implement tugure machine ona twikire na hindi iyo no thirikari urerekaga ugithie kugura kindu wahura thini wa transaction iyo that transaction ĩrĩa thĩinĩ wa database ya KRA kũu KRA nĩ rona nĩ ndendeirie Kamau mũgate wa ciringi 50 na negire kũrĩha VAT ya ciringi 2 rĩu rĩkũragio wĩ mũndũ individual atĩrĩ kai ithe ndwandeirie Kamau ciringi mũgate wa ciringi 50 cia ciringi citũ igĩrĩ rĩu kũguo ũrĩa thirikari ĩkũhota kũrogota mbeca ũrĩa implement system cia kũhota kugiriria uhuthiri muru wa mbeca niguo kuhota ku finance the budget tondu na thirikari thia kukomba mbeca nigetha fill the deficit to collect 2 billion na budget iturauga tukuona kuhota na 3 billion no nginya tugetha 1 billion where it is nigetha to fill the budget nigetha tuhote guhe services to Kenyans koguo thirikari urireka tha ici
ni kuhota kuthie ku collect mbeca icio tondu rio on a timely basis ni kuiguo ndo kahota kuheni ugie atiri ni ndakigurire kindu giki cingi 40 no ndagurite 50 kuiguo those discrepancies kana mathenya macio mothe ni thirikari ni mwerathie kenda kuhinga ni kuiguo akiuga ni arageria muno kuija gap yo nigetha mbeca ciothe ihote gutuika collected ni encourage mundu arihebia kire igoti he bata muno wa kuriha igoti riria githiri tondu riria ukanyitwo ni thirikari either thirikari ni gukunina kunina tondu no nginya ri demand na nduri hindi ukehitha thirikari utigo ndungihitha koguo ni njira mundu kuriha igoti ni ndu wa bata muno riu na ku demand ai kono ale ha thirikari kire kiagiri uki demand service rigi ta mai rigi ta farafara rigi ta shukuru icio ciothe rigi bursaries ni ukota ku demand ya Kenyans makamenya bata kuriha igoti maka demand services na makahota ku push thirikari ikahota kuriha mbeca ici kuo ni hewa muno kuriha igoti niguo na hewa muno makiria ndaigire akiuga nginya gutire kindu gitagwo waiver kuri mundu wothe nginya kuri president kana mundu wothe na ni maundu tukionete thiini wa thirikari cikoretwo kuo gwiciria thiini wa thirikari yake kone gukinyaniria undu ucio na tugukorwo tugigetera ndira tunyitire hanini tugicokeria ri mundu witu PM wa bare ya mera ri gwikurio kiuri ekuritie twamurika thirikari yo ekora matambeca thiini wa gicunje gitu gia kerire tumenye mundu kiumbe ri angiga atia mbeca horo wa kuigithia na aya maramberia biashara ici nini cietu SMEs tumenye uria tukumuteithia nigetha tukigira mwaka mweru ri aya marandikire resolution ya biashara na maundu maria magire tumenye uria tukumuteithia no ni thutha wa twikirio hanini asante mwiroreri wa Wega TV we wa bata na wa mwanya kuri ithuĩ ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megiĩ maine na tabarĩra citũ no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767 Wega TV gituge kia rũrĩrĩ. Good news. You do not need to fly out of Kenya to get international training levels. Yes, it's about the skill that we teach. Kasarani Catering College is the best of the best hospitality institution offering kitchen skills needed in the world. We are the best. We give flexible fees payment plans. Enroll for January intake to study hotel management, hospitality, ICT, among other highly marketable courses. Call us today through 0721 429 839 or 0721 460 626. Kasarani Catering College, the kitchen masters. Kemuma Prosec Engineering mariha gutigirira ugitiri wa gwaku mucii ona kana biacara ni mugacirithie kuigana no uguo ndurikaraga na wagagu wa kunyamario makiria ni ekinae aya madiraga na electric fencing items ta razor wires, silver and green galvanized, post goranita, W post, strainer na support post, energizer machines 630, 640, 680, undergates, W and strainers insulators. Ohono makoragwo na CCTV surveillance products, access control products, fire and alarm products, mithemba yothe ya electrical products, mithemba yothe ya cable ire na mwaki na itari, TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani police station kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House second floor room number 204 off Luthuli Avenue barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ guest house barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account ni Jacinta Kemuma Prosec.
ro cia mwanya muno makiria we waigurira TV yaku o riu twegwa tukereria maundu matiganite horo gimene na subsidy twagitariria ugwati wacio twegwa tukihutirwo gimene na Hustler Fund maundu maria president wa gatano wa bũrũri wa Kenya arakorwo akereria muthenya wa ira akereria na andiki a mohoro thiini wa nyumba ya ire kana thingiro ire muthenya wa hwai na riu tu thiini wa gicunjĩ gĩkĩ gitu gĩa keri twegwa tukuhutia kuramata mbeca kwa mundu kiumbe twegwa tukihutia thirikari uria ibangite mwaka wa 2023 guthie na mbere na ithu tukimenye ta mundu kiumbe nawe ukuramata mbeca ciaku hihi na njira ihana atia ugwibanga atia gutigira ati rucio gwaku ni wagira no muthe gwaku ni kwagira na mundu mothe ndugucoka kukarira thutha na twakiambĩrĩria na kuga ati gia bata muno makiria ni ati ndugakombage mbeca ro uguo na twakihutia twakiuga horo wa ukorwo ati ndunagikomba mbeca ugacingiria uguo tu bicocoro itarakimenyekana atia mbeca wakomba watigira ati ni cia ukorwo mundu akigithia twagĩkorwo tukihutia horo wa ukorwo tugibanga kindu gitagwo kana ukorwo mundu akiriha igoti na riu ndenda tumenye horo kana bata wa kindu gitagwo saving bwana Njuguna twaririe mundu gusave mbeca na njira hana atia tukorwo tukiuga atiriri ni ndihota kuiga mbeca no njikirie grupu-ini no njikirie na maundu ta macio hihi tukiuga horo wa kuiga mbeca ri tombe turani atiriri mundu angiiga mbeca cigana te thiini wa mushara wake ni hari percentage ire yagiriire ati mundu akorwo akiga ningi ndũgakĩige mbeca nyingĩ utigwo ningi ũgĩkomba kana utigwo ningi wina mathie maingi muno makiria kana ukiriraga ni undu wa mbeca waigire kana ningi ukĩige nyinyi ciage kuigana. Thank you muno bana Kamau kejuge mundu mahuthiro make nimo matumaga ahota kuiga mbeca iria arenda na ũrĩa arenda na plans ciake no he kindu gitagwo financial discipline. Financial discipline ni ati mbeca iria wonaga na cingĩkorwo ci nini ati ni nyingĩ muno na mundu ambagithia kuhuthira kurora basics iria we mwenyagia community ta mundu ati indo iria utakihota kweherera we mundu kindu ta nyumba kindu ta irio kindu ta nguo ndikuona uria kama gũgĩthie kuriha ukanywa njohi ndwĩhĩte nyumba yaku ndikuona uria kama gũgĩthie raha na ndũrĩ na kindu gĩa kuria ndikuona uria kama gũgĩthie gwĩtaga mbeca ciaku na ciana ciaku nĩ gwĩtĩria school fees so mbeca iria ciothe mundu onaga enda guikara within his or her means her life ndugana ikare maica ma mundu hau no andu moragira agikonaga ciringi 20,000 thiothe nyumba ĩrĩa ũngĩhota kuriha ya mbeca nini na ũigwe comfortable ucoke urore ni mahuthiro marĩkũ mangĩ mundu hota kuhuthira nigetha okorwo na nyumba ugacoka ugathii wakĩhuthira mbeca cia irio ukauma hau ugacoka ũgagĩthie kuona ni ũgũkĩhumba ciana ciaku nigetha ũrĩa ũkũnyihia mahuthiro maku noguo mundu agire gũkorwo akĩsave ndũkeime no ũkahũthĩra kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire na ũkahota gũsave kĩgĩna kĩnene nigetha kĩgĩna kĩu kĩnene wakĩhota ukihũthira rĩngĩ thĩinĩ wa business plan kana plans iria wĩnacio cia gũhota gwĩkũria so it dependaga muno makiria there's a certain percentage ũngĩhota na ũkorwo save 40% of your money more than that you are better off tondũ noguo ũkũhota kũfinance nĩ twaria ũhoro wa gũkomba mbeca andũ makomba mbeca tondũ matirĩ na anywhere mundu agĩthii gwetha mbeca cia kũhota ku implement his or her plans nĩkĩo hĩndĩ mundu ahotaga gũthiĩ gwetha mbeca no ngorwo andũ arĩa mahotaga mena mbeca no korwo nĩ 10,000 akahota gũsave 500 ndekũnindi gũthiĩ gũkomba mbeca nĩgetha ahota kwambĩrĩria kabiacara ka 3,000 na noguo mbeca icio kũhota gwĩkũria na ihenya tondũ nĩ irĩ thogora ũrĩ no thogora waku haha rĩ kĩrĩa ũrona no ũhota gũsave no ũkahota kwambĩrĩria mahũthĩro maku so tũkĩambĩrĩria mwaka mundu agire kwĩũria mwaka ũcio wothe ndekũria atĩ kana mbeca iria savire rĩ ciahota kũngũria atĩ kana mwaka ũgĩthira rĩ savĩte cigana ta for example mundu nĩ onaga 20,000 na ona 20,000 wakĩrutwo igoti rĩrĩa wagire gũkĩrutwo ya thirikari na kĩrĩa wona ensure no hota go save mbeca iria ciagĩrĩire tondũ nĩ mũbango ũrĩa na thirikari mbeca cia Hustler Fund wakomba 800 there's a certain percentage that the savings and the president akiuga nĩ masavĩte 700 million na naguo mbeca icio itingĩthiĩ kũndũ kũngĩ iria ku the government securities tondũ nĩ enda kũinvest mbeca icio iciare makĩria tondũ icio nĩcio ingĩhota gũgũkũria mũno makĩria koguo ũrĩa wa save kĩgĩna kĩnene noguo nayo ũreteithia mũno makĩria koguo mũndũ ambaga first of all kũmenya priorities cia mahũthĩro make kana kĩrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩagire gũkorwo kĩ mbere
gĩa kerĩ gwacoka gakĩrora ciakinya hau rĩ nĩ ndĩhotaga kuona tũbeca tũngĩ nĩkĩo igua rĩngĩ andũ magĩthiĩ kũrora nyamũ ciĩtagwo hustles mũndũ akona rĩngĩ mbeca itiraigana no nĩngũrora kaũndũ ka stream kangĩ ga kũrehaga income ngathiaga gũsave mwena ũrĩa nĩgetha ngahota gwĩkũria nĩguo tũrĩ hau rĩ ngwĩciria mũndũ gwĩtwo PM wa mbere ya Wamera kĩũria gĩake nĩ gĩacokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria no tũtanauma hau he saving rĩ he kaũndũ kangĩ andũ aingĩ makoragwo magĩka ona ithuĩ twanekora handũ ta hau tũtarire tũngĩkorwo tũgĩthara kuma kũrĩ kaũndũ gaka nĩ gũkorwo nĩ wa save mbeca ũtũguo wataria waiga mbeca kuma Januari nginya December yakinya rĩ mbeca ukahũthĩra ciothe kana rĩngĩ birthday yaku yakinya rĩ mbeca nyingĩ cikarutwo ciothe ona wakora mbeca ũrĩa ciahũthĩrwo citinahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria o ta ũrĩa tũrire mbeca cia rũni nĩ cia gũkũrio rĩ mbeca cia savings mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩsave ena kĩroto ta kĩrĩkũ kana hihi muoroto ta ũrĩkũ tondũ nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ ũsavaga no wamũringithania mũndũ ũtasavaga rĩ nĩ ũndũ ũmwe nĩ kĩndũ yakora he kĩndũ ndakorwo gĩtagwo financial discipline atĩ niĩ na ingĩsave 10,000 ona gĩkorwo nĩ birthday yakwa tondũ ndĩna discipline ĩyo thĩinĩ wakwa na ndĩna plan ya gũkorwo atĩ mbeca ici ndĩna plan ya gũka ndĩ kabiacara karĩa ngambĩrĩria harĩa rĩ ngambĩrĩria kabiacara ka 50,000 koguo niĩ ngĩkinya harĩa nĩ ngũrĩa gũkorwo ndĩna 50,000 thĩinĩ wa mũhuko wakwa nyambĩrĩrie kabiacara gaka so wĩna financial discipline nĩ ũrahota gũ control your urge ya kwenda kũhũthĩra mbeca ici tondũ ningĩ ona andũ nĩ mathiaga ona arata the company tondũ niĩ ndirĩ nda celebrate na ndirĩ nda have party ya my own rĩa ndaciarirwo ndirĩ nda have no nĩ tondũ ngũĩria atĩ ndathiĩ kũhũthĩra mbeca icio na ndĩna mahũthĩro manjetereire koguo rĩ ndinona bata mũnene wa kũgĩa party tondũ ngenie mũndũ no na niĩ ngorwo ngeninwo thĩinĩ wa ũkũria wakwa ũthii wa na mbere so wĩna plan iria ciagĩrĩire uge nĩ ngambĩrĩria kabiacara kawe na wĩna financial discipline nĩ kũhota gũ control those urges tondũ ona nĩ kũhota kuga atĩ niĩ ndingĩthiĩ na andũ aya megũthiĩ kũnyua njohi na party na kĩ makene mahũthĩre mbeca icio no matirahota kũhe njĩra ĩngĩ ya gũcokia mbeca ici nĩgetha ngahota community plans ciakwa so the first thing nĩ gũkorwo na financial discipline na wa kerĩ gũkoragwo wĩna vision wa gatatũ gũkorwo wĩna plans wĩna vision atĩ harĩa nĩho ngenda gũkorwo by mũico wa mwaka no na ni plans cia gũkinya harĩa nĩ ici koguo ndi hĩndĩ ingĩ divert kana ndingiuma thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩa njigĩte ndĩ mũndũ kĩũmbe na kĩo ndakwĩra mũndũ endaga gũikara na andũ arĩa ũkuona nĩo mũrakana ti mũndũ ũragũpuci kwĩ maũndũ marĩa matarĩ gũgũteithia nĩguo ngoragwo atĩrĩrĩ time is money na tũkĩingĩra he investors aya maranjirie SMEs na maũndũ macio mangĩ na he kaũndũ wa gwetaga bata mũno makĩria atĩ okorwo mũndũ ena main hustle ethe hustle kangĩ hihi andũ matacokie makinya marĩkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩkinyĩra maũndũ matiganĩte nĩtũrarĩa na mũndũ gwĩtwo PM wa mbere ya Wamera na akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo rĩu to mũndũ gũkũ ta gũkũ kwa media na araruta wĩra waku ta wa auditor akona ingĩhingũra kawĩra ka nyeni nĩ ngũconoka ingĩthiĩ Kenya-inĩ rĩ nĩ ndĩigua ũru mũno makĩria ta mũtare wĩ mũtari wa mathabu bata wa gũkorwo wĩna kacu kau kangĩ tondũ andũ nĩ marahũthĩria mbeca mũno ndĩthembe ĩrarĩho thaa ici ciana ciĩ mĩciĩ nĩ irarĩa nĩ iranyua nĩ irehumba na ona wa gũkĩrĩria mũno rĩ nĩ iracoka mathukuru nĩ gũkora rĩu mbeca iria mũndũ ararĩha gũkorwo nĩ 50,000 25,000 kana kĩgĩna kĩrĩa mũndũ akwa kĩrĩhwo mbeca icio citiraigana mbere ngwĩrio ũgakoragwo na kĩndũ gĩtagwo budget ona hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ Christmas ukamenyaga hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya one mahũthĩro maku koguo wĩna budget nĩ ũramenya atĩ gũgĩkinya January nĩ ngenda bithi koguo rĩ I am very sure andũ magĩthiĩ thigũkũ maheirwo mbeca arĩa mamandĩkĩte na thaa ici mararĩra mũno tomati tondũ nĩmetĩkĩrire financial discipline yao ĩtuĩka contaminated atĩ ndwarĩ na kabudget uge atĩrĩ niĩ ngĩkinya January tondũ ndigakorwo na bithi na ndigakorwo na mbeca ingĩ na ndirĩ handũ hangĩ ndĩrĩgĩrĩire okorwo nĩ mbeca ici ndĩhagwo na budget ĩrĩa njĩkaga ngomba kũruta mbeca icio cia budget nyambe ndĩcige kando nĩgetha ona gũgakinya hĩndĩ ĩrĩa rĩ niĩ nĩ ngahota kũhũthĩra tũbeca tũu wa kerĩ oguo ũrauga ũhoro wa hustles mũndũ ndagire gũconoka biacara yothe ĩkagwo angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩku kũringana kĩwatho ndwagire gwĩtigĩra kũruta wĩra ta ũcio tondũ angĩkorwo kabiacara kau nĩ gathiaga gũtigĩria kĩndũ na gwaka ũraconoka nĩkĩ thaa ici rĩ nĩ ũkuona ona andũ nĩ mathiĩte a little bit far rĩrĩa mathiaga kũgĩra nyeni atĩ na ciondo icigĩragwo nginya na ngari na kĩ ũkarehe na he nyamũ cihingũragwo ciĩtagwo even groceries ta rĩu a very well kept
shop ya kwendagia indo cia organic foods na nä kuona andå acio tacio nä mahota gå thondeka mbeca nyingä må no na akahota gwakona maå ndå agaikara raibu njega må no no nona hä ndä ä rathiä kå hå thä ra arendia nyeni icio rauga maybe nä haco yake secondly keep records every business nä yendaga kå igä rwo records no tuä ke sincere to your business na harä a andå maremagä rwo nä kwaga kugayukania niä ndä Kamau kana ndä Njuguna na biashara yako kuringana kä watho å rä a ugaga company law yuga biashara na we mwenye biashara is an artificial person na we national person those are two different people koguo aikono agira magana matano haria biashara-ini no nginya cokie magana matano macio tondu ni ta Kamau wa ngombi jokie magana macio matano gwä Kamau nikio ngũrio wina financial discipline na ina side hustle yo na acoka arora kabiacara kau agakuatia athie gatingĩnyitwo nĩ watho atĩ nĩwaruta biacara itetĩkĩrĩtio nĩ watho ndwagĩrĩire gũconoka tondũ no gũthondeka kaũndũ kau gatuĩke formal gatuĩke kega okorwo nĩ harĩa ũrenderia kĩ ũkona nĩ sawa na ũgacoka rĩu ũgakĩmenyithia andũ kĩrĩa wendagia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona nĩ ũkũiga mbeca ona ũkoraga side hustle ĩyo ĩramit almost 30% kana 40% of your budget na ndio mbeca iria ũkũnjoragia cia savings ũka increase in terms ya urasave ngiri mirongo ĩrĩ ũga increase another bigger money ĩngĩ ũga save double so it's good biacara higo ciothe ũkaroraga in terms of records na ũkaroraga in terms of relationship kana ũrĩa mũrarirĩti na biacara ĩyo ũkamĩonaga ĩhana mũndũ ĩgũkombithia ũgakomba ugacoka kamicokeria andå matige kå rä a stock maå kana rä stock hau nä hakinyaga rä u gwakinya nä rarä a stock na gå kwambithia mabesti hau gwä ciria må ndå wä na gabiacara nä akä menya nake he må ndå å tambä rä irie gabiacara må ndå å yå atå raga harä raga tondå ona tha ici å ngä njä ra niä nyanjie wä ra gå kwä ra tuorie må ndå wakwa wa kamera må ndå gå tå rinetie gå kwä ra woria kuria wä ra PM wa må rie nä kä atarä ambia biacara ya gå kwä ria capital ĩno rä karä kä ikorwo nakio nä kä gä tå maga må ndå akahota kwambĩrĩria wĩra nĩ ũndũ wa capital capital rĩ o ũguo ngwĩrire capital mũndũ ndambagĩrĩria atĩ na mbeca itarĩ ho mũndũ ambaga kũgĩa na plan ya kabiacara karĩa ũrenda kwambĩrĩria ona ĩkorwo kanini atĩa you start from scratch ũkambĩrĩria na kaũndũ ugoka na to plan ukaga capital ino ri muga capital to plans to akore ngahingura biacara ino ndienda kanyumba ndienda license ndienda stock ndienda maybe one employee or two nigetha ukahota kuhokora finance this business oka na plan ukona ira ni degree gana limu ona ira degree gana limu ugacoka ukiuria kiuro gikuria tiri capital igurutaku and that's where the source of financing to that capital nikio kiuria kiria kiuragio ni Kenya ingi nikio na magithii gukomba magathii ringi tu Shyrox na everywhere tondu mati na yeso he nikio ni deputy president akiuga ko muhuri wa biacara no ne handu ari komba mbeca ici agacokia ni njira iria njega muno nikio ni amakiho makombage hasara fund na ona ko ni tunini atia kana wathie kuri arata kuri hindi twathoma tukero source of finance no kombe Kamau nake Kamau ni ndo financial discipline ukamwira nani wiki ndicokagiria mbeca ici so mundu aroraga guthi gukomba mbeca iria ciina raithiha iri kuhota kun sustain to mbeca ĩno yakwa ndirahota kurugama ihota gukorwo na kindu gitagwo cash flows mbeca liquid ate ina mbeca njiganu cia kuhota kwi maintain gukomba tubeca twakwaha tutekundindikana kuringana ukombithia mitaratara ya ukombithia ni kundengeria muno tondu ona ndoka da investor ni biacara njeru ndio ni customer uri ku maintain customer ucio ni kinigetha agacoka rucio noke kumenyithia andu aya na gukunja ate haina kindu ndirendia ha tofauti kuringana andu aya ange marendia kuri so riu arora hari guthi gukomba mundu aroraga guthi gukomba mbeca ici handu ha hala gukomba ule itekota kudengeria ihinda na kuigua takomba kuma kwi friends wathi maybe gwisa costaru kuria gutari na ngombo icio cia hasara fund na kiandu mathia gwisa because mitaratara gukombithia raithi na ndigutengeria muno makiria ni gukwe ihinda ria gutuma biacara yo yiki ate ikure so macio no maundu maria mundu emuru agire kwamba kurora ndo ukarora haria ukuruta tubeca wega na kana ukara na gatuika gudia gutinda ngigo financial discipline atona we trust all the Kamau ni arajitikia ni kujigua na ni kugombithia tonda ana ngombithia na ngaco nikio ngũrie kindu gitagwo credit worth even to the friends
ale nao ndungĩkorwo ngombe mbeca ngiri igĩrĩ na nĩ ndagũkombithĩtie ngiri ĩmwe ũkĩra mũno kũnjokeria so rĩu niĩ na nĩ ndakorwo ũguo ndĩrona angĩkorwo nĩ waremwo kũnjokeria ngiri ĩmwe ũkũhota atĩa kũnjokeria ngiri igĩrĩ nĩkĩo ngwĩrire kĩndũ gĩothe mũndũ agĩka akeciria ũrĩa gũkũmũ affect at an individual level ti ata group level tondu yo niho andu moragira niguo reke tukirikia ri tucokie kiria kiha kia muthuri ugitwa John Kimani aranjuria njuri atiri ati mwaka wa 2022 ona 2021 ageretie kuiga mbeca ikarema mbeca cikaitaigikaga tondu tu haha saving ri togo save mbeca ko na togo save ati bwana Kimani agire korona niki kiratuma aremwo na kuiga mbeca is it expenses adu awe na expenses ita tuma we mwenye taru tani ndigwa negura mo save toru ne dia kunywa njohi I do away with the beer I do away with the parties I do away with the unnecessary cost ilita tuma lege hota go sustain wa bero from that level expenses level ya kuli ikinyete ha na ni maundu mari kuingi hota gwika mutoro wakwa thi na mbere no maundu mamwe no ndigane namo nigetha hote go save agire kwa bokora from the last level aberore niki kia hota ninyonaga mbeca no ni maundu mari kuingi hota gutigana namo na ningi hota gukongethia na mbere na muturira wakwa na hote go save tondu hau no andu moragira muno makiri ni undu uri kuingi cut oko ni ngari ndia huthira maguta maingiri no nyambe ndigane nayo for some time hudere public means kana hihi no hudere kali kanywa mbeca nini lota ku maintain thina wa biashara yes niguo na muno makiri hindomiri yaku ya mwisho tukirikireria Kamau reke njuge thengi muno ni topic ino na ni ndakena muno no ningenda andu marore muturire in a positive manner tondu gutiri mbeca nyingi go save ona ngiri go save ndungimita ngiri ta ina cingie mwe nigetha ikinye ngiri so mundu arore uringimera mundu arore mbeca iria ri save that's the way to go ndukanende gukorwo ati ni gukomba muno makiria na ugikoni ukomba ukahota kureha ndukana kombe mbeca o uguo president araugire no thikirie mundu akurenda kare we no urenina komba mbeca ukireha ukimenya we no ureteithia ucio arakwira uguo arakwira na no gukunina arakunina financially na ti guguteithia araguteithia so andu makombe mbeca na andu mahuthire mbeca kuringana uria ciagiriire na ni gukura it's a matter of time and God will bless your business. Yes, asante sana mundu gwitu top fan witu wetagwo Veronica Gaconi aranjira tuhe muno makiria netho maundu maingi muno makiria Pastor Timothy Gacaruga Wega TV KE tuhe hamwe sana ruga good morning ona karuga ni amenya uhoro wa gusave mundu gwitu Pastor Paul wa kuria free area aruga watching na mundu gwitu Mary Size aranjira tuhe muno makiria ona ke mundu gwitu Mukorogo John Werementaita aruga tuhe muno makiria kuma kuria na Kuru City ne gatho mundu gwitu shosho watwana arauga watching me hamwe na mundu gwitu Elijah Kimani wa kuria Kadara amena Hereni Nyakienda Juguna mundu ugwitwa Mdi Brown Newton ndakuwa na asante sana kuma kuria Kahawa Sukari mutungatiri gwitu Rafael Gishane arauga tuhe muno makiria na njira geithie mugeni muno makiria wa mukirege asante sana twacokia gatho muno makiria na korania na Wega TV asante sana hau no tugutirira tafarira itu ya muthenya wa muthe gwihoka na wagithoma maundu merikana matatu makora matambeca cia kuwega thiini wa mwaka wa 2023 koguo tigira ati no save ndunakomba o nigetha huthire mbeca cio na njira citagirire tigira ati wakomba mbeca ni uramenya haria cirathie icon capital no nginya ugi save no gina kindu gitagwo financial discipline kio nikio ndanyitaga muno makiria tugie na financial discipline hano tugutirira handu-ini ha mundu gwitu PM wa Baria wa Mera juge ni gatho cia mwanya muno makiria tutirithanagia nake thiini wa tafarira ino aria kwa bica ni mundu gwitu Push Creative undu na Linet na mwana uria ungi wa gutwerekeria ni mundu gwitagwo wa Ngari wa Rukwaro na kĩore tuthondekeire graphics cia show itu ya muthenya wa muthe tagwo Push Creative juge ni gatho cia mwanya muno makiria ugie na muthenya wihuritwo ni mwago ni jitoka mwa githiji twacemana muthenya wa rucio tu uri muthenya wa Friday ugakiririkana ati ndukanae kwirorera tafarira muthenya wa rucio tondu tugakorwo na mundu witagwo Esther Muthoni kana Tata SC tugakorwo twinake guku ku mundu makome mega muno makiria twikugwira wini wake hamwe na thabarĩ yake nginya haria gikinyite koguo muthenya wa rucio ni muthenya munene tucemanie rucio.